kwanza. Niki kiratuma na wiguite mundu ena ucuke wa kuria indo cia muingi ugoka kumurugira ndogo. Niki kiratuma umurathimithie ukiugaga mwathani amurathime na amongerere binya oke gukuria. Karua augite ati mbere ya guthira gwa thiku 58 iria itigarite tuthie githurano-ine kinene kia mweri wa kanana egukorwo ahundurite kura ciothe makiria ma milioni 5 cia gitaru giki gia gatagati ka bururi thiini wa gikabu kia Azimio muthenya wa rucio kiumia agitanyo gutwara ndumiriri ya Azimio kaunti-ini ya Uasin Gishu handu-ini ha Inoro TV kuma guku kiharo-ini gia Kabiru-ini kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Orea githurano kinene kirathie gikuhiriirie no guahuraniria giturwa kia gavana kaunti ya Nyeri marathie na mbere na gutengerania na mahinda makigeria kuha muingi na ciaraniro cia kwarahura sector itiganite na kuruga utungata wa muingi hamwe na maundu maria aikari a Nyeri mereirwo ni ateti aya ni uthii wa na mbere meke ya mawira oro hamwe na kwarahurerwo urimi wa kahua wa Macharia. Niwe wina ripoti ino. Giturwa gia gwetha gavana wa gatano kaunti-ini ya Nyeri kiguciriirie ahuraniria na aria makoretwo magituikania matura matiganite makienda igai riria rinene makiria ria kura 456,949 Gicigo-ini giotha ya kaunti-ini ya Nyeri ni kuo Peter Munyiri uria urahuranira giturwa giki na tigiti wa chama cha kazi acerete kwaraniria na muingi na kuenderia kioneki giake gia gutigirira kuri no kuria wa matura uria guteithiriria guthondekera andu ethi mawira. Ukarora ugakora andu aria mari urimi-ini tari guku turithirithia ugakora andu ni mararuta wira muno na hinya no ugacoka ugakora andu acio no kuhinyiririka marahinyiririka tondu economy yao kana uchumi kana mawira maria marutaga mawira macio matire na umithio. Ukoiga mundu aigite ng'ombe yake umuthi uyu iria rihitwo ni mundu thi ya ciringi 45 ona ndarakinyia nginya kuona faida onere. Munyiri akiuha ikario thaya na Kethu Mathenge uria uretha giturwa giki na tigiti wa New Democrat atafanitie mucemanio na andu ethi mwena wa Kiganjo. Kioneki giake kinene arauga ni gutigirira arimi a Nyeri ni matiga gutuika ngombo cia broker cia magetha mao undu uria matigaga ona thina. Bado makarora atiriri mundu uria uikaraga Nyeri ni uriku mundu uria wigite biashara thiini wa Nyeri ni uriku tondu ndungihota guthurwo thiini wa munada angikorwo nduri ng'ombe. Mundu uria urimaga kahua ri ni uriku ndungithurwo thiini wa githii kia kahua angikorwo nduri gitina gia kahua. Andu acio angi mekuo ri gutire mundu uri ka biashara thiini wa Nyeri na gutire mundu ona urimaga thiini wa Nyeri ona matikaraga Nyeri maikaraga Nairobi. Mwena-ini wake muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa Jubilee Ephraim Maina arahinyiriria wakorwo hari ruhonge rubataire kurungwo wona yukia wathani wa kaunti ino ni ruhonge rwa ugima wa mwiri gutigirira ati andu ni mararigitwo na njira iria yagiriire. Kama mnataka Nyeri irudi pale iko hospitali yenyu irudi vile ilikuwa ma hospitali zenyu, vijana wa pikipiki na wengine kuwe pesa ile nakuja wanapatiwa kwa bei nafuu, na akina mama wale wanafanya biashara. Kama mnataka maneno hiyo na basale iwe inaganywa vizuri, kama mnataka namna hiyo, mimi nitaambia nyinyi, ningeambia nyinyi mchague gavana engineer. Okay? Gavana wa ihinda riri Mutahi Kahiga uria waiyukirie wathani thutha wa gikuo kia ndagitari wa Home Gakuru augite ati wira wa gavana urabatara mundu utaukirwo wega akihinyiriria ikari a Nyeri metikire kumuhe mweke wa kurikia wira uria ambiriirie. Kane kahinda ga kwerohia contract ya mwalimu tuge kava mwalimu tuge mwalimu witu ni arutete wira mwalimu witu ni amenyereire indo ni aramatete indo citu ni atungatete itura ritu ria Nyeri ona kanina bara iria ciaturaga guku. Marahinyiriria ikari a Nyeri gugatigirira mweri-ini wa kanana matua maria magatua ni makamaguna miaka-ini 5 iguka. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
Family cia andu ana aria moragirwo ni maabitha a borithi a GSU kiumia kihituku mwena wa Masimba marenda maabitha acio matacokire makinya marumu ma kiwatho. Omothe nirio othe ana matafaneirio mitha ya kuo mbere ya mathiko matatu wa kana agibagirwo guthikwo kiumia giukite. Riuma igongona rĩkũmbĩrĩirwo nĩ itu rĩake hamuci-inĩ gwa Stanley Nditũ, ũmwe wa andũ arĩa moragirwo ciumia igĩrĩ hĩtũku na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi a rũhonge rwa GSU mwena wa Masimba kaunti-inĩ ya Makueni. Igongona-inĩ rĩa mitha ya mathiko, mwĩrĩ wa Stanley ũgũkuhanĩrĩirie na yangĩ erĩ, Letomir Topoi kana Duncan Kanari, arĩa moragirwo hamwe. Mwĩrĩ wa Dennis Matheka nduma igongona-inĩ rĩrĩ tondũ abangĩirwo gũthikwo kiumia gĩũkĩte. Wasimame afariji hizi familia, afariji watu wetu ambao wamepoteza hawa wapendwa, alafu afariji watu wetu wa pande hii, alafu tumushinde shetani. Rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa maabitha borithi rugĩte atĩ nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria wa ngero ĩno. Tungependa kusema asante kwa eyewitnesses na watu ambao walikuja mbele kutupa information. We have been able to collect evidence on the ground. Na ningependa tu kuhimiza askari wetu ili waendelee wachunge mali ya watu na kuchunga binadamu. That is why they are armed. Mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia mĩoyo ĩno ĩna kiumia kĩhĩtũku warĩ wa kuonania mathirĩ ma tharĩkĩra citarĩ na mũthia cio nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu. Tunataka majina, tunataka kuona wakisimama mbele ya koti na tunataka kuona wakiingizwa ndani. Mambo ya kusema tumewafuta, tumewafunga, hiyo haitoshi. Hiki tumeongelelewa mambo na police brutality. Until when? Mpaka lini watu watakufa tu tukiongea? Rĩu famĩrĩ cia ndoya cigĩikũrũkia mĩĩrĩ ya endwa acio tĩri-inĩ cirehoka atĩ IPOA nĩ gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa kũhanyũkia mũbango wa gwetha kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mihango ya waki wa ndemu ya Karimenu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩrĩirio na mihango ya kũrekereria maĩ. Ndemu-inĩ ĩyo ĩkambĩrĩria ĩndĩ kũringana na mwene kandarathi ya wĩra ũyũ. Ũtambia wa maĩ kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu hamwe na Nairobi ndũgũkorwo ũkĩambĩrĩrio ica-inĩ ikuhĩ tondũ gũtirĩ na mbeca cia kũrĩha ene mĩgũnda kũrĩa mĩberethi ya maĩ maya yagĩrĩire nĩ kũgera. Komishoni ya mĩgũnda ĩrabatara ciringi birioni 4.2 nĩguo ĩhote kũrĩha ene mĩgũnda tondũ gũkinyagia rĩu mĩberethi ya kilomita 27 tu nĩyo ĩkĩrĩtwo ĩndĩ nĩguo maĩ maya matambĩrio aikari. Thirikari ĩrabatara gwĩkĩra mĩberethi ya kilomita 54 turuma ithano. Kate Muthoni niwe na riboti ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari Andrew WAAKI agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima tabarĩra ya waki wa ndemu ya Karimenu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo. Augĩte gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ya waki wa ndemu ĩno ĩrĩa ĩroya mũgũnda wa eka 600 nĩ ĩrĩkĩrĩirio na maĩ ma rũĩ rwa Karimenu makambĩrĩria kwerekerio ndemu-inĩ ĩyo. Nĩndona ona maĩ nĩ mambĩrĩirie kũihũra ndemu, nĩndona ona maĩ makiuma, nĩ kuga ndemu nĩ ndĩku. Ni twaria na contractor na njĩra gũtirĩ wĩra ũtigarĩte, ndaria na andũ a Thiwota nĩ manjĩra gũtirĩ wĩra ũtigarĩte. Rĩu mawĩra marĩa matigaru nĩ maya manini ũrona gũkũ ma kũhanda nyeki na mahũa nĩgetha tũkĩgemie kũndũ gũkũ gũtigaikare oro ũguo ikĩhana. Ona thengia wa waki ũyũ kũrĩkĩrĩrio, mwene kandarathi ya wĩra ũyũ augĩte aikari arĩa maratanyĩte kwambĩrĩria kũgunĩka na maĩ maya orio nĩ magweterera kwa ihinda tondũ mĩhang'o ya gwĩkĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ maya ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩrio kumana na wagi wa mũigana wa ciringi birioni 4.2 iria irabatarĩkana nĩguo kũrĩha ene mĩgũnda igũrũ rĩa ciringi birioni 24 iria ciambagĩrĩria tabarĩra ĩno. Tukiona tondũ wa mbere nĩ kwamba gwaka ndemu. Nituramenya ndemu ino maĩ mano moka makaingĩra mĩciĩ ya andũ. Koguo kuma hau nĩ tuge rĩu nĩ tũthiĩ tũgekĩre mĩberethi
miberethi ikwenda ikwenda mbeca cigana ona nicio icio engineer ithu itakiuga renda bilioni 4 tondu already niekite design niamenyete kuria miberethi ikugerera niamenyete kuria miberethi ikuma na kagwa riu tondu ndarikia gwaka ndemu ri riu turabatara bilioni 4 nigetha tuthii tugekire miberethi. Kuringana na WAAKI gutire no hotekeku wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta kurikiriria mihango ya gwikira miberethi ino ya uraihu wa kilomita 54.5 wira uria utangirikiririo na mithenya 58. Tondu tatu mbeca icio wigua cigitio ri for sure miberethi yo ndigwikirwo Uhuru atanauma wabici. Koguo tungije tuthure andu aria tuwi matagiruta wira wa mai ndemu ino no yako na irike na ihure mai na mai maya matikana teithia andu a Kiambu mai maya matikana teithia andu a Juja tondu no matigoka gukuta mai na nyungu no moka matambirio mai macio. Koguo no muhaka twicirie na tuthikiririe na tuthure andu aria magithie na mbere na kurikia wira uria Uhuru Muigai wa Kenyatta ambiririe toyo. Mihango ya waki wa damu ino yambiririo mweri wa gatano mwaka wa 2019 ikihuthira muigana wa shiringi bilioni 24 na tafarire no yarikiririo yatanyitwo kunyotora aikari a Thika, Juja, Ruiru o hamwe na icigo imwe cia kaunti ya Nairobi ikirekereria rita makiria ma milioni 70 cia mai. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Ke gwihoe ujetekerie twabe tuhumukio hanini tugicokereria turore magi na tugicokereria thirikari ya Murang'a gucenjia watho wa ungani wa magoti guthinga mianya ya ungumania. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunje kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari orari ha deposit ya 50 na yo balance ukarekia na mieri 10. Urathimo namba 0707 177 177. Germs can cause various infectious diseases.